cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ruth wa mam ũrĩa ũkũinĩire nyĩmbo iria igweta cia kũgoca Mwathani nĩ ahithũria ndeto ciĩgiĩ nyina mũciari, ndeto ciakorwo igĩcanjamũra fans ake. Agĩtũmĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria nĩ atarĩria ndeto ciĩgiĩ Hamam, atarĩria ndeto ici rĩrĩa agũkũngũyagĩra her birthday. Ruth wa mam arauga birthday yake ĩno arakinya mĩaka 27 is a very special birthday kuona she is the first born wa nyina, koguo much is expected from her. Augĩte mũthenya ũyũ ndarekũngũĩra tu but also her mom ũrĩa augĩte she has sacrificed a lot nĩguo akorwo agĩkinyia mĩaka 27. Fans a Ruth wa mam were very happy kuona ũthiũ wa nyina na makorwo makĩmwĩra she looks very very young despite gũkorwo na mwana ũrahingia mĩaka 27. Ruth wa mam apostire mbica ĩno na okorwo ũkĩonania ũthiũ wa Hamam, ũndũ wakorwo ũgĩkenia fans ake mũno, na nĩ akorwo agĩtiga ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ mamu wao akiuga thank you so much my mom for kuniza 27 years ago, it's not a joke, tũra mũno nguonage mami witũ wĩ wa bata, Ngai ndũrĩria mũtumia ũyũ, I'm your first born, Ngai nĩ njũĩ no ũgatũma merirĩria ma mam harĩ niĩ makorwo makĩhinga. Koguo she has also taken her time gũkorwo celebrate her mom rĩrĩa arakũngũĩra mĩaka yake 27, na nĩ ũndũ wakorwo ũkĩamũkĩrwo na njĩra nene mũno nĩ her fans, na tũrera Ruth wa mam happy birthday, ũrotũra hamwe na mamu wanyu, tũgũcikinyia hau no nĩ tũracokia ngatho nĩ atĩ nĩ ũmĩkĩte sure nĩ twakinya 10,000 subscribers, tũgakũhoya ũthiĩ na mbere na gũsubscribe na ũthiĩ na mbere na gũtiga notification yaku ĩrĩ on nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Tũcemanie in our next one.